Wakakuja na mahema watuwekee pale, hata kama ni chai, hata kama ni askari hawapeani. Kisema askari serikali wakachukua na masimu usiku, hizo simu wametumiwa. Wakakuja na moto na ploti ya hela makali. Aweke hema pale nini? Pale ruda wapate mtaka mkate nusu na maziwa ya dhati. Thikiriria ona yumu kwirwa atiriri. Ngoja kwanza. Atukurara kutoka sawa na ploti no ri ungi. Mukwirwa atiriri. Nyinyi wenyeji mpatia Saint Joseph wako sawa, MC wao wapaka kuko ukienda utakuwa. Saint Joseph ni shule kwa. Sasa wewe gaona ndore ukomete ndore ite lice ni thainyanya na guti undu wikire. Kazi na we na mwana fara. Mwathirika ikombe. Gwakunyumba kwena mai riu thaici. Na maturutitwo. Marutwo no urora manyurite nginya goko barabara. Marutwo no katari goko kwirutira. Ona okorutwo matwa tuku. Mai. Nuga na waruta thaici no gukura ringi ara. Riu enda soso maoni maku ni ta mariko. Maoni ni riri. Saint Joseph mabangitwo. Ona loko muri moria. Andu airi tori marenda kubima maingi muno. Mwena uria riu. Uyu wa wendani. No uyu wa wendani. Mabangirwo tena ndi amucie wako. Be Saint Joseph cukuru. Ni marite. Na makanyua. Riu guko ni hakuhi ungienda gutwarwo. Guko ri twina runda haha rugoroko. Agokire atubangire runda. Area. Kai ko mata cukuru na Saint Joseph kai ko au. Kai ko hinyire. Soso ni kuhuta. Saint Joseph ni ko au. Saint Joseph we. Nani ya modu. Odio mukawa. Ona ti urie. Riu ugukiria mana meri mathire thaici. Ici ingene cia sapa. Ona no mie no asanoka we. Ya ndigikira. Soso ndena. Ona mabea ni mukorire tene. Mabea. Tuma hana. Nyakoretaga mutu. Ndundilende. Soso gwaku niko. Na gwaku niko wena broti ciaku. Goko. Broti ciaku. Broti ni ciaku. Ndakuira mayo go nagutithia nginya mukombo. Riu handu gutie na kombori. Rada ya. Twari toroka wakaenda. Na vitu zao ama. Ugukuako. Mama mutokinya guku. Uma mukinye kou. Ndorio uyu kuria ukuhana. Ngai. Ugirore kindu kuona kindu. Nikio rahanga we. Rahanga soso. Twina Jesu. Ma Jesu muria. Tumira manyumba thaa 10. Cio tuko. Na roro he mundu ukuiwa ndiroreire uguo. Akuo guthie. Twikire mba. Ngai mutingi muteithura. Ya kare tore mai na thi ikurukio. Mutumia kore iguru e mundurume. Ngai. Koguo ruru wina andu aingi rwa maku. Imeja tu. Oi. Ruru yiriana. Soso ararĩrĩra nda na nĩ wega wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ndĩraturwo nĩ handũ soso wa mbere. Ũno na wĩna maigana. Ngĩgũtarĩra mathabu. Ngĩgũtarĩra wĩ handũ. Nĩ gaku kana. Gaka nĩ kamũjukua no nginya pero kahagĩrwo. Nganda na mwena Ruthari. Yetu ya Maria. No aramũrĩrĩra. Yetu ya Maria. Yetu ya mami witũ. Na soso tondu wĩna mĩaka igana ũguo. Wĩna mĩaka igana ũguo. Tũtingĩkuona maĩ. Ngai akiuga ndakanina andũ na maĩ. Nina thĩ na maĩ no nĩ arĩninaga amwe. Kũnina thĩ na maĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ inyuothe mũthire. Koguo kwĩ andũ angĩkua namo. Magakuo nĩmo. Koguo cĩenda kuirwo mũthuri. Na maĩ makora tukame thĩ yothe. Na nĩguo to gwaku. Na maũndũ marĩa mekĩte na andũ gũkũ nĩ maũndũ moru. Andũ marathiĩ matarĩ na baika. Ekĩra baika na kĩgoti. Koguo nĩ maũndũ macio maratũma tũherithio. Rĩu tũrĩcaithagio igũrũ rĩgiĩ andũ acio. Kũruta nda ũgate mwana ndũkanarute nda. Mwana ndukanate ona kawaiga to kwanyu thicere kundu ukambu ucoke waiga to kwo ukenda guciara ri uciare kana ucoke wagaciara ri ona kawoka heana umagare ugaika here ndikira handu haurage soso giki atire cira no waga nduri wira nduri ha guikara ni waciara kawoka ukatigira mundu nyitira no ndugagithirikio gire kangi mohoro maihurite na haha na ni ungiruta maoni maku soso roro ndikire turaruna gatiri ha mbere na ni rwero rwitagwo rwitagwo yara agoriara yara rumete ko Kiambu mami adana rumete mwana na thina wi ha ona haha au no runagi riu huru ikoroka nginya ko mai mo mana thigina misi yando kio guo muico wa yuo ni ha ni misi yando sasa sisi iko na chini mtu siko chini iko chini one mtu wa gwithondeka na kalo gakayo kanini muno kaikala nene kire ni ndikara kala kala kwa yero runene rutura yara runene sisi hii ni barabara hii ni barabara na hii yenye iko hapa si ni barabara pia yenye watu wanapita hii ni barabara mto iko chini mto iko ile side uko dikani nyumba kwa mwisho
Na rĩu hau gatagatĩ hatirĩ na bara ĩngĩ ĩyo andũ mararescuĩrwo. Harĩ ona bara ĩngĩ. No rĩu rũrũ nĩ ti andũ wanjia kuuna rũtũraga ũguo. Ũguo gwaku andũ matũraga moraga mbura. Ti matũraga moraga. Rĩu gũkora matingĩikara ũrĩa ĩngĩ na ihenya. Maria akĩrĩ ho. Ningĩ rwa maitũ Maria agĩgũtũrũĩrĩra. Maria nĩagũtũteithia. No nĩ mekwenda mecigĩre megũtũteithia rũĩ rũtige rĩrĩ. No cũcũ we mũno mũno arĩrĩra this one. Yes, stomach is very important. Stomach is very important. Haha mbere. Na kana rĩu nĩ ũngĩmũgũrĩire keki yaku. Nĩangĩrĩte rĩu tumecina za kutoka saa 10 tulilala hivi. Mũbĩa kũmũkorete kũ? Kanitha-inĩ. Kanitha ĩkũ? Raji wanasema hakuna. Raji hakuna. Tumewambia watatafutie Raji tukule. Raji tutapata tu. Mungu ako na sisi. Eti kwa sasa tulasete o. God first. Wale wako hamwe tu kwa maguku. Uguge na ngoro. Tu ngoroba ĩno gũkoma atĩa cũ? Nĩ ibari ya kũnjiguĩra. Ndũngĩiguĩrwo mũthĩ tondũ wa rĩrĩ. Rĩu no ũthire kũgũra igaruga. Niĩ cũcũ korwo mandĩ na handũ tabaga niĩ ndingĩgũtiga. Nĩũkĩ andũ ara. Manĩngia rĩu na hena nĩ rĩu gũkũ gwitũ ũrĩa kũhana. Ndĩ aratũrehere ndobori. Tweteire ndobori. Nĩũkĩ agucie maĩ. Yo tũtingĩgucia tondũ tũtirĩ nginya na thĩ. Gũtirĩ na kĩ? Rent ũrakĩrĩhirwo we. Ũrarĩire na hinya. Hakuna rent inalipwa saa hii. Sina rent kulipwa. Sasa tutalala njaa. Thikĩrĩria, maĩ nĩ moka ũguo andũ aku nĩ mora. Ũrametagia rent mweri cigana? Mweri ĩmwe. Mweri ĩmwe. Na no tigĩtie hani. Ũrametagia mweri ĩmwe ũramateng'eragia mũno no na bro ũguo gwathiĩ. Rĩu gũtirĩ mũkũrũ mũndũ. Ũraiguagĩra mwetha. Kwĩna ũraiguagĩra Ndĩ wa Maria, nĩ maiguagĩra ndĩ wa Maria. Tondũ nĩ ingĩamaka mũno. Nĩ maiguagĩra tha na nĩ moĩ. Nĩ mũndũ ũbatiĩ kũrĩha mweri 5 kana 10. No akĩona mbere nĩ ndũngĩkĩrĩha. No wĩke tondũ wĩna kamũjuku. Nĩ na kamũjuku karenda kũrĩha. Rĩu tũretigĩra nginya. Rĩu ũraire kũ cũcũ? Kũrĩa bara. Tumarara barabara. Na gũgũkiuraga bado. Tũirĩrwo ĩno nguo na nyuma nayo. Nĩ gũkuĩte nguo ii? Ni nguo. Kaiweka ile nilikuwa nayo. Isina wacenjia Nikawa nikabadilisha nikapewa na watu. Nĩwekwo wega cũcũ. Mũndũ wa andũ no wa andũ. Maria ndangĩgũtigania. Rĩu kĩndũ kĩu nĩ nja, watu hawajakula, ukiona wamegethia huko. Kutoka usiku nyumba maji imejaa maji hivi, machakula imeharibiwa. Na nini ingĩakena mũno ũngĩathiwagia na andũ a mohoro. Machakula zimeharibiwa, mavitanda zimeko maji. Kalutazi kwa hiyo kitu ido. Mũndũ ũrĩa atarĩ na mbeca Vitu zote hizo na maĩ cio tondũ rĩ, maĩ ma gwĩtũkinya gũkũ. Rĩu we ũkinyĩtwo hani mohoro ũkinyagwo haha. Kaima gũtwara. Weka atĩa? Ndamũtũrũra. Twathiĩ highway, kuma kũrĩa. Kĩndaga gũkĩonia ndamba mwitũ nyanganio nĩ. Never gone the drought. Never. Ndio mama kawa, oe na akenda. Ũguo na wĩ mũrĩu. Nĩ kwĩhitha hau. Ndire kwĩhitha ti kũrĩa, ndima na mbia cia kũgũra irio. Na mũbĩa nĩ mahena wa gũikara wa kwĩyandĩkithia. Maheana rĩrĩ, mũrĩi. No ndũkĩo wĩ wiki. Tũkĩandũ atana mũthiĩ. Rĩu andũ matikĩra andũ matarĩ a mwena wao. No nginya ũkorwo wa Tio magatoreki, saidi ĩyo. Mwena kwa mũbĩa. Gũkũ saidi tuna kanitha witũ wa mwena rĩu agĩ gũteithia haha. Ĩtagwo rĩtirinĩ twĩna gũkĩana. Ai rĩtirinĩ nĩ mũbĩa? Ĩni. Aiya. Rĩtirinĩ twĩna kathoreki ĩni. Rĩu ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũteithia andũ a area ĩno. Akuo kũrĩa teithia mote go. Kana ũyũ wambe mũtware gĩcagi thikũ icio mbura ya mbembe. Nĩ agũthiĩ kũrĩa bĩa itarĩ. Kana mũkũnjangĩra wa mĩrĩ wathiĩ ũcio. Bĩa itarĩ. Arathiĩ gĩcagi nginya kũ? Mũrang'a. Nĩ Mũrang'a hakaĩ wa gwitũ nĩ Kĩrere ĩkũ? Kĩrere ĩ mwena wa Kĩgumo. Kĩrere nĩ Kĩgumo ii? Nĩ Kĩgumo. Ndinora mũno. Kĩgumo gacoco. Tuendelee ndaga rokete kũgũthia maikaraga na kũu na Mũrang'a. Rĩu wewe ũrona nĩ karekire gũkakuona maũndũ ta maya tondũ kũigua kangĩrona mohoro-inĩ hwaĩ-inĩ. Kangĩrona hwaĩ-inĩ Inoro. Rĩu ndĩrakĩmenya andũ aku nĩ mamakĩte tondũ marigwo kũrĩa ũrĩ. Nĩ ũhũrire thimũ? Ndĩmerire nĩ mũndũ. Thimũ ndũrĩ? Aca nĩ nayo. Nĩwapigia. Gatinagwa maĩ-inĩ. Gũtharwo maĩ matanaingĩha. Ararirwo tene. Nĩ ũgatharire ii? Ng'ona kũrĩa kaya ndĩraigua andũ mwana ũyũ nĩ mũhũtu cũcũ mũreke. Nĩgetha akamũgũrĩra rĩrĩ. Akeke mũkawa. Hatakĩrĩ mũkawa na gũkũ ũrathiĩ na kũu. Ĩna mũkawa ĩno haha.
Na kugutire ingirika. Andũ manjĩra marĩa nĩ mahũa nĩ kũhe nyenda he. Waheni ũrĩa maenda ũgatoberere cũcũ. Cũcũ nĩ waheni. Nĩwendaga nyua? Wendaga nyua kabisa. Waga gũthiĩ na hawe ya ndora ta MC wanyu ho nĩkĩ? Na haha andũ marĩ a mohoro. Ena hau? Wesi yeho ni. Tareke thĩ ndĩmwe kĩraji. Wewe viatu vya msichana. Tiku wega cũcũ nyuma kũu. Nĩ agĩrĩ gũtumĩte twagĩcoka haha ũrona nĩ twakĩra harĩa rĩo kũhana. Mahana ũũ. Ũkathiĩ gũthiĩ nakuo ũkaikare haha he cũcũ. Haha. Mũtumia ũrĩkũ? Kalera haha. Nikaraga geti. Bana hojo. Bana. Uko usiende utabebwa na hiyo maji wewe. No wako na mapupuzete ndio tia wera mwanati. Unaingia ukija wapi kwangu? No na ule sio la mwirati. Hiyo ukomile mali yako mama. Asante kama mai maji nikokire ikomile mwanani. Au kugekia hii. Kwando makomire wega. Tukogotiumba. Maikirire mwana ni mara. Tukerire ikomile. Kari ni mukona ngine ko ngiaga kura tutire na irio tiratwarirwo. Na ni mahe? Tuko za modo na hizo ndio sio juru mwenye. Twerire Ngai ndagana kũnyita maĩ atũhe mbura ya kĩrathimo no ti mbura ya gũtwĩka atĩa kuma andũ thayũ.